Mwathani Ngai arogocwo. Ndauga ũgĩtuo endwo tondũ nĩndĩramwendire mũno rĩrĩa Mũriũki arahurũkire tondũ kana gaka kanini ndakagĩire thibitarĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Nilitoka kanisa mapema nikamwendea mtoto hospitali. Mwathani Ngai arogocwo. No nĩngũmũmĩrĩria na ndĩmwĩre he Ngai nĩ kũrĩ na mwĩhoko mwerũ. Mwathani Ngai arogocwo. Ũguo tũkĩhoera bamĩrĩ ĩno ona mũthũtũ tũmũhoere. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha andĩkĩ maguta maya mothe megũkũ na tungatĩri aya othe megũkũ nĩgetha ũhotani wa Ngai woneke. Mwathani Ngai arogocwo. Mwana ũcio ndarĩra nĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ thakame ĩgĩtigana nditũ na nyaĩrira. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu twenda atungatĩri ũguo mwana marũgamĩte nĩtũmwamũrithania na roho wa gĩkuũ nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Rĩu mwakĩigua kĩharĩria arĩa makurũrũ nao megwĩka atĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai warĩa me muoyo ikĩrĩrio nĩ irio
ndenda uhoe thĩinĩ wa ikoro gĩkĩ tuge nĩ twarega roho wa ikuũ cia andũ anini thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Baba mwenye nguvu na utukufu wote, tunakushukuru na kutukuza jina lako siku na hata mchana wa leo Bwana, kwa sababu ya matendo yako ambayo umetenda juu ya Mungu wa mbinguni. Tunajiachilia mikononi mwako Jehova Mungu wa mbinguni, kwa sababu ya familia ya Kariuki Jehova Mungu wangu, kwa sababu Mungu wa mbinguni wanahitaji ubariki wako na wanahitaji nguvu yako siku na hata mchana wa leo. Maana ni wewe Mungu wa mbinguni ambaye ulipenda huyu Kariuki Jehova Mungu wa mbinguni, na ni kwa sababu ya mapenzi yako tena ukamchukua siku ya leo Bwana. Ninaomba Mungu wa mbinguni ukubali familia itakuwa na jambo la kukubali hili jambo ambalo umetenda siku na hata mchana wa leo Bwana. Baba Mungu wa mbinguni, ninaomba malaika wako na hata Roho wako Mtakatifu tukikataana na kila jambo Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni kusinga jambo ambayo ikaizoka jambo kama hili siku nyingine Mungu wa mbinguni. Watenganishe na roho wote wakipe tena Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni kuwakomboa na kuwakoa kutoka siku ya leo Mungu wa mbinguni. Wasinge wakalia usuli katika hii familia tena Jehova Mungu wa ufalme wangu. Wale ambao wamezaliwa pamoja na hii familia Jehova Mungu wa mbinguni. Wale ambao wamezaliwa pamoja na Kariuki siku na hata mchana wa leo Mungu wa mbinguni. Tunawafunika na damu ya mwanao Yesu Kristo Jehova Mungu wangu. Mungu wa mbinguni, hata wazazi wao Mungu wa ufalme wangu. Baba Mungu wa mbinguni, tunawaweka chini ya ulinzi wako tena Mungu wa ufalme wa mbinguni. Ili Mungu wa mbinguni kwa kuwatenga na kila roho wote Jehova Mungu wa mbinguni ambao ni wakiwa na mauti Jehova Mungu wa mbinguni. Kila roho Jehova ambaye ni kuona wabaya Jehova Mungu wa mbinguni, tunawakataa siku na hata mchana wa leo katika jina la damu ya mwanao Yesu Kristo. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Kuja kuombea familia kwa Mungu awabariki. Atuombe. Ngai muthamaki wa Israeli, ore Ngai uria uire uturaga ta uria uturaga. Ndego bona ndungata ciaku Mũrungu turungi haha thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa mathiko nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno ya Mũriũki Ngai wa igũrũ ũtũũra muoyo. Nĩtũraria kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, nĩtũraria kĩrathimo thĩinĩ wa tĩri ũyũ, nĩtũroka kũhukia mbeũ yothe ĩngĩkorwo yanahandwo, ĩngĩkorwo yanamera Ngai ĩgatuĩka mbeũ njũru thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Ngai. Wathani gũgĩkorwo nĩ kũrĩ roho wa gũcoka na thutha, angĩkorwo nĩ kũrĩ roho wa ikuũ icio cia gwĩtwo, angĩkorwo nĩ roho wa kũhuka, roho wa thĩna